Nĩ mũciĩ kwa Mary Wangari ũrĩa wakoretwo akĩhũthĩra ndawa cia kũrebia gwa kahinda ka mĩaka 4. Wangari egũkaga gũcera kwao ũmũthĩ thutha wa gũteithio nĩ andũ a wendi mwega arĩ thibitarĩ-inĩ ya gũtiga kũnyua ndawa cia kũrebia. Ngoretwo ngĩhũthĩra ndawa kanyainĩ ka mĩaka 4 na one day nĩ ndaiguire ndanoga nĩ mũtũrĩre ũcio wa ndawa gũkoma streets-inĩ. Ndawa ici ciatũmaga Wangari aiye indo kwao mũciĩ kuona atĩ nĩ akoragwo agĩbatara mbeca cia kũgũra ndawa cia o mũthenya. Wangari anaiya nĩguo ahote kũgũra ndawa na akahũrwo ũru mbere ya ecirĩtie kũgarũra mĩtugo. Hakũiya nĩ ndaiyaga mũno na my mom nĩ ndokaga gũkũ mũciĩ ndaganga mũtĩria but ndwele wendi wakwa. Ndetie gũcaria ũteithio mũno tondũ nĩ ndageragĩra moritũ-inĩ nĩ ũndũ onake mwenyewe ndarĩ kĩndũ angĩatigire nyũmba, ona iratũ cia ciana nĩ egũkua, ona gathimũ ndegũtiga nĩ egũkua. Wangari nginya nĩ orĩte kwao na akambĩrĩria gũkomaga barabara-inĩ, na mũthenya ũrĩa atuire itua rĩa gũcoka kwao nyina akĩmwamũkĩra na agĩtua itua rĩa kũmwethera ũteithio. Nĩ ndonire mũndũ wandeithirie akĩnjĩra nĩ ũyũ wa nja, ngĩmũcaria nginya ngĩmuona. Rĩrĩa ndathire gũcemania na Wanja nĩ andeithirie mũno tondũ ndamuona ta ũmũthĩ ta rũciũ akĩnjĩra nĩ egũkorwo nete rehab. Ũmwe wa arĩa maheire Wangari ũteithio nĩ mũirĩtu wĩtagwo Wanja Mwaũra na nĩ akoretwo agĩteithia arĩa maingĩrĩte gĩterenge-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia. So Wangari nĩ okire. Wangari oka rĩ, wa mbere tondũ ikaraga street-inĩ rĩ, ndarĩ na nguo. Tukĩamba kũmwethera nguo iria andũ mandonetaga. So tukĩmũhe nguo then akĩnjĩra nĩ arenda gũthiĩ rehab. Ngĩgeria gũ contact rehabs iria njũĩ nyone kana no mamũteithie tondũ of course rehab ci goro na ndikĩrĩ na mbeca and ndikĩrĩ NGO or ndirĩ supported by government. So nĩ ndaririe na a few ngiona ĩna raithi ĩrĩa arĩ na raithi, so ngĩma contact. So as usual ngĩkĩhingũra paybill, ngĩkĩhanaga story gake Facebook, ngĩhingũra paybill andũ magĩikia mbeca. Thabarĩ ya Wangari na Wanja nĩ kĩonereria atĩ arĩa marĩ gĩterenge-inĩ kĩa ndawa cia kũrebia mangĩona ũteithio na marũmbũiyo wega no matige gũcihũthĩra. Ciana nyingĩ iria ikoragwo ikĩhũthĩra ndawa cia kũrebia nĩ ikoragwo ikĩenda kũgarũra no ikaga andũ mangĩmateithia arĩa mangĩmonereria gacĩra karĩa kagĩrĩire. No kũrĩ mwana ta Wangari na hinga mũraika wao arĩ Wanja nĩ okĩte akamonia gacĩra karĩa kagĩrĩire na makagarũrĩra mũtũrĩre wao. Ngĩribotera Inooro TV kuma gũkũ mwena wa King'ero kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Njambi Wanjaũ.